Karibu sana thini wa gicunje kia muico gia tafaria inoro rucine muthenya muthe tukirora uhoro wa wendo wa matuko maya no uge kuhana kiriu kana wendo wa matuko maya nigetha ithuothe tukorwo tukinyitanira na njira iria yagirire ndiririe mundu ungi atiriri tucamanitie bara na ni girl child ya mira no githio kageithia muthe njira ihi we ni tutiraraniria muhurire thimu thiko ici rwana nduko gakwaraniria mutungatiri ti undu wina thina ni wendo wa matuko maya uria wikuo no reke tumbe tukugeithie kwi mwega ni kwega muno githiji karibu sana asante murata waku ungi witagwo Dr. Shiko Karimi ari oho Dr. Shiko Karimi ari okuo na njirire ngugeithie ndoka no ageithika ndageithika muno wacoka kimugeithie muno mwire ni mararuta wira mwega no mwire nake ni ari guikarira haha tuheo ni aranjirire ni aguka ni ota mwitete ni gia kou naigua ucio ndiramwirire atiriri uthio geithie muthe aranjira tiraraniria oya thimu muhurire koguo rithiko icio na kwaraniria rigutironeka tari kwaga kwaraniria rigutironeka tari undu munene ta tene ati niguo andu ni makiranirwo na mieri 5 nyambiriri na kugeithia mwiroreri wa Inoro TV na ngiuga ni ngenete ni guka guku na ni ndumirwo na ngeithi o ingi ni muthuri wetagwo Bishop Geoffrey Gicoki ni muthuri wakwa na njira ngugeithie hindi wengi ni akugeithirie ni ndwageithikire ndageithika no ageithika uhoro wa andu gukiranira muciiri ndikuga ni kawaida no andu rimwe ni makikoragwo na to issues no ndikibataire guthie muno gukiranira tondu gutari na communication ni nyumba guti undu gikorwo githie na mbere koguo undu uria ubataire kugeria muno we muthuri kana mutumia wona mwagea tondu gutiaga tu maundu mucii tungituma mukiranire na ni wega muno hindi o mwakiranira gutana tuka kana gutana kia rucini o inyuere tono murakenda kihiko giki giko giki kiagiriru ri ni wega ako niwe menyire ni uhitirie thiugure kahua na hau kana mwandikire ka message nigetha mutigagikare muno mutakwaraniria no nginya umwe agwe tondu ithuothe twaikara haria ni ni muhitirie ona ni ni akumenya na ni ni muthuri na ni akumenya ni ni mutumia ni arahiteirie no nginya kugia na mundu agwe otherwise gukiranira thiko 2-3 ni guthukia maundu maingi muno tareke njuri atiriri niki gitumaga andu matiraraniria no tari wahurirwo thimu agatengera na ku gatinda agitheka na ku bedroom kana muthuri ahurirwo na ha sitting room agatheka akiaragia kwa jerwa ona renda conversation yoneke uri akenete niki ni arenda wone atiriri aikonyo mundu we nduramwariria ri hena andu angi mena bata wa kumwariria ku niki ona hindi mutarara ni ona thimu ni irahurwo muno niri orona nginya tu message ni arandika muno na tungiona tukoragwo tutari kuo ni ku imagine no ni arenda umenya ati agiko githinji nduranjariria hena andu angi mena bata wakwa muno andu acio ngi makona bata muno kihiko-ini ni makorwo na bata kihiko gikorwo kiri kia andu eri bwana githinji na kuri andu metuaga mena bata muno kihiko-ini giaku no gutiri mundu ukona bata kihiko